Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũthamara na kũhe mũkana ateti arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũteti ũtarĩ na kĩguni na kũhang'ĩra nda ciao handũ ha kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra, rĩu mũkana ũyũ wonekete kwaga kuoywo na ũritũ mũno makĩria nĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga gũtirĩ hĩndĩ mekwenyenya. Dr. Ruto akiwa principal deputy wa president aniambia nakuja Naivasha, nitampokea. Sasa kama hapo ni makosa, hiyo ndio tunatakiwa tuelezewe kidogo, kwa sababu kama makosa ni hiyo Atongoria aya na arĩa mekwaragia marĩ mwena wa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru maugĩte gũtirĩ hĩndĩ mangĩtindĩkĩrĩrio gwĩka ũndũ matarenda gũkũ makĩhĩta gũthiĩ na mbere gũkarania na maũndũ marĩa maraigua ta maramahinyĩrĩria nginya kũgĩe na mũcemanio gatagatĩ kao na mũtongoria wa bũrũri. Hauwezi kuja uambie mtu apige between baba yake na mama yake. Hao ni wazazi wetu. Kuna shida ambaye ameona kwetu, atuite, atusemeshe, atuambie shida iko hapa, shida iko hapa. Mĩario yao ĩkĩonekana gũkindĩra mũrũgamo ũrĩa makoretwo manyitĩrĩire wĩgiĩ gũcokia guoko hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na kũregana na ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Umwambie hii mtu si kimondo, si mkora, eh? Utuambie hii mtu ni mtu mzuri sasa, na tutasikia. Iko shida. Wewe hujatuambia kama aliokoka na aliokokea kanisa gani na alitubu wapi. Ona kũrĩ ũguo amwe atongoria kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ mokĩrĩire arunao makiuga nĩ gacĩra mahĩtĩtie na no mwaka macoke magomano-inĩ ma njĩra naho metĩkĩre kũhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo. Mũndũ wĩ matũ nĩ araiguire, mũndũ ũrĩ maitho nĩ areyoneire atĩ president nĩ araugire na aranĩrĩra na kayũ kanene atĩ either wĩ mwena wake kana wĩ mũgarũ nake. Nĩ tũtigei campaign, nĩ tũtigei kũhũra mũnene, nĩ tũtige kũhũra. Ũngĩrora andũ amwe othe me gakurubu kau ona Central no ngũtarĩre andũ hakuhĩ ana arĩa marakua nake nĩ andũ mena wathe na andũ mangĩohwo rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.